thĩinĩ wa online service kanitha-inĩ witũ wa ACK Paul's Ironi na Ironi thĩinĩ wa Diocese ya Mount Kenya South thĩinĩ wa kanitha witũ wa Anglican Diocese ya Mount Kenya South St. Paul's kanitha witũ wa Ironi. Tukwanjĩrĩria gĩthomo gitũ na kũhoya Ngai witũ mwene hinya wothe tũgũcokeria ngatho mũno tondũ wa ihinda rĩrĩ iritũ mũno rĩrĩ Mwathani twĩna coronavirus. Tũkwenda Mwathani kwĩneana moko-inĩ maku nĩgetha Ngai thiĩ na mbere na service ĩno korwo hamwe na ithuĩ na Mwathani tũhe wega wa Ngai tũrathime na twĩke wega nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Haya, we go to 29. Tikaraga dodeinya dobi. Tikaraga dodeinya dobi. Yapajero emani moike. Soria tomo ami sodenide. Atumane no tani moike. Leviaga. Dodeinya waroga. Oyaga. Dodeinya waroga. Akena. Parani na Tofeli na Labani na Hazerodhu
na Dizahabu. Na rĩrĩ, kuma Horebu nginya Kadeshi Barinea, mũndũ agerete njĩra ya kĩrĩma kĩa Seiru nĩ rũgendo rwa mĩthenya 11. Na gũgĩkinya atĩ mwaka wa 40, mweri wa 11 waguo, o mũthenya wa mbere wa mweri, Musa akĩarĩria ciana cia Isiraeli, agĩciĩra maũndũ mothe o ta ũrĩa rĩĩtwa-inĩ Jehova ciathe. Na rĩrĩ, arĩkia kũhũũra Sihoni, mũthamaki wa Amori ũrĩa watũũraga Heshiboni, o na Ogu, mũthamaki wa Bashani ũrĩa watũire Ashitarothu, o kũu Edireili, nĩguo agĩĩtĩkire kũheana ũhoro wa watho ũyũ. Na kũu bũrũri wa Moabi, mũrĩmo ũcio wa Jorodani akiuga atĩrĩ, Jehova Ngai witũ atwarĩirie tũrĩ o kũu Horebu. Jorodani akiuga ũguo. Ihinda rĩrĩa mũtũũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩiganĩte. Kĩgarũrũkei mũgwate rũgendo rwanyu, mũkinye bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Amori, na kũndũ guothe kũrĩa gũkuhanĩrĩirie nakuo. Nakuo nĩ Arafa, o na bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, o na ituamba, o na mwena wa gũthini, o na hũgũrũrũ-inĩ cia iria, na bũrũri wa Akaanani, o na kũu Lebanoni, o nginya rũũĩ rũrĩa rũnene, na ruo nĩruo Farati. Icio nĩcio ciugo. Tũrũgamĩrĩre igũrũ cio twĩ mĩciĩ, naya twĩna o gũkũ rũgame nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai. Thome injili kũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mariko mũrango wa 2. Mariko mũrango wa 2, na tũkwanjia mũhari wa mbere. Matukũ mathiraga agĩcoka gũtoonya Kaperinaumu rĩngĩ, gũkĩĩranwo atĩ ekũu nyũmba thĩinĩ. Andũ magĩkĩũngana aingĩ, gũkĩgĩa na kĩhĩtahĩtano kĩnene kĩa andũ mũromo-inĩ, onake akĩmũhe ũhoro ũrĩa wake, na andũ magĩũka mamũreheire mũndũ warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga, akuĩtwo nĩ andũ ana, na maremwo nĩ gũkinya hakuhĩ nake nĩ ũndũ wa kĩhĩtahĩtano kĩa andũ. Magĩtharũria nyũmba igũrũ harĩa arĩ, na marĩkia kũmĩtũrĩkia ihoro, makĩrekia kĩbarĩ thĩ kĩrĩa mũndũ ũcio mũrwaru akomeire. Nake Jesũ ona ũrĩa metĩkĩtie akĩĩra ũcio mũrwaru atĩrĩ, akĩĩra mũndũ ũcio mũrwaru atĩrĩ, mũriũ nĩwoheirwo mehia maku. Na kwarĩ na andĩki marũa amwe maikaire kuo, magĩciragia na ngoro ciao atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ oige ũguo? Nĩ kũruma aruma Ngai. No ũngĩhota kũhonia mehia tiga o ũmwe, no ũngĩhota kũhonia mehia tiga o rĩmwe, na nĩwe Ngai. Nake Jesũ nĩamenyaga na roho wake atĩ nĩguo megwĩciria na ngoro ciao. Kahinda o kau akĩmoria atĩrĩ, mũgwĩciria ũguo na ngoro cianyu nĩ ũndũ kĩ? Ũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya nĩ kwĩra mũndũ ũyũ mũrwaru, nĩwoerwo mehia maku, kana nĩ kuuga ũkĩra ũkoerwo harĩ gĩa kwĩtwa. Na noguo mũkĩmenya atĩ mũrũ wa mũndũ nĩ arĩ na hinya wa gũũka kwa gũkũ thĩ wa kuonania mehia. Agĩcoka akĩĩra ũcio wĩ mũrwaru warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga, amwĩra atĩrĩ, ũkĩra, woe kĩbarĩ gĩaku ũinũke gwaku. Nake agĩũkĩra, akĩoya kĩbarĩ gĩake o rĩmwe, akiuma nja, makĩĩonagĩra othe, magĩkĩgegea mũno othe, makĩgoocaga Ngai, makiugaga, kaĩ tũtirĩ tuona ũguo-ĩ. Tũrũgamĩte ũguo twĩ hamwe, rekei tũnyitanĩre wĩtĩkio witũ thĩinĩ wa wĩtĩkio wa kĩa hamwe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai witũ mũthenya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga, na agetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩaka mĩingĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na gũkũ ũguo, na nyingĩ mũthemba wake na maithe nĩ mũthemba ũmwe mũna, na cindo ciothe ciũmbirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire kuuma igũrũ itwaro wake, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciarwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩohwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ rĩrĩa Ponto Pilato
no
kimoja na masiake na maijari na sio na toba Yesu ni Yesu ni asoke akimira ya wake maki ndio no mama ne ko ni kutega kitu tomaye Yesu ati akwa mali usoke na mama na tuna kwa a tetele magini ndo akaja makigeria gutega ciuguyo no ayo mama tekele mate na higali ko Yesu amoye ameniye no ameriyo na wakimoja kiga mwagike na Yesu amenitia ya mate ciuguyo shari kimo na na
mũndũ ũtarĩ na gĩa kũrĩa mũhe gĩa kũrĩa, mũndũ ũtarĩ na ndawa nĩ aheo ndawa. Andũ nĩ mateithĩrĩrie arĩa andũ aya magĩtĩkĩra kweheria barriers iria ciarĩ na mũndũ ũyũ, magĩtĩkĩra kweheria mũndũ ũyũ mĩhĩnga ĩrĩa yarĩ ho, magĩtĩkĩra kweheria mĩhĩnga, na mĩhĩnga ĩrĩa yarĩ ho mamaica igũrũ nĩ maturubarĩ. Nĩ no mũhaka makĩeherie maturubarĩ kweheria rĩngĩ na rĩrĩa rĩngĩ. Ona ithuĩ nĩ twagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tweherie maturubarĩ. Na ndio mũtũrĩre-inĩ waku maturubarĩ ma mĩthemba kĩrĩkũ makoragwo ho, na nĩgetha ũkinyĩre Ngai no mũhaka wĩtĩkĩre kweheria maturubarĩ macio, barriers icio. Angĩ nĩ mena, angĩ nĩ maũndũ ma mĩthemba yothe ĩrĩa mũndũ akoragwo nayo. O ithuothe nĩ tũĩ weaknesses citũ iria tũkoragwo nacio. Those are the barriers. Andũ aya magĩtĩkĩra kweheria mũndũ ũyũ barriers. Ona ithuĩ nĩ tweherie mĩhĩnga kũrĩ andũ aitũ. Na ithuĩ tũrathaitha thirikari ĩtĩkĩre kũhũthĩria andũ mũtũrĩre, ĩtĩkĩre kũhũthĩria andũ mũtũrĩre. Nĩguo ndĩciragia tũrũo na mũtu ũngiuma ciringi 50, ũguo nĩguo tũngĩkena mũno. Indo ciothe itinio half price. Thirikari handũ ĩheanwo mbia cash nĩ matinie commodities. Atĩ mũndũ ena ciringi 100 ena ciringi ta 200 iria ekũhota kũrĩa na kũrara na gũikara. This is what the government is supposed to do. Business ciothe irahũthĩrwo nĩ matinie price cia irio cia andũ cia kũrĩa. And this is what we call removing the barriers. Tũkweria igoti rĩa hatirĩ ũndũ twĩkĩte andũ. Mũtu nĩ warĩ hĩndĩ watwarĩtwo ciringi 90, rĩu nĩ ũtwarwo ciringi 50 andũ mahote kũhũna. Cukari nĩ ũtwarwo ciringi 50 kana 40 kilo ĩmwe. Atĩ mũndũ ena ciringi ciake 10 nĩ ekũhota gũthiĩ kuona gacukari gakuota akahota kũruga mũthenya ũmwe. This is what we are supposed to do. Rekei kweheria barriers iria ci mĩtũrĩre-inĩ yako. Mũndũ ĩtĩkĩre kũhũthĩria ũrĩa ũngĩ mũtũrĩre, no ti mũndũ kũritũhĩria ũrĩa ũngĩ mũtũrĩre. Andũ aya mahũthĩrie mũtũrĩre wa disparity magĩtĩkĩra kũmũhũthĩria, makĩmwehereria mĩrigo ĩyo. This is what we are supposed to do. Andũ aya nĩ monirie mũndũ ũyũ ti wega gũikara o tũikarĩte, ti wega gũtũũra wĩ haha wĩ mũrwaru. It's not good. No nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩ ti wega gũkorwo tũikarĩte o tũikarĩte, na mũndũ akerwo ti wega gũtũũra wĩikarĩte haha gĩtanda-inĩ gĩkĩ. No mũhaka wĩke ũũ. This is what we are saying. Nĩ twaikara mweri mũgima twĩtigĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Gĩtirĩ ndona ũhoro ta ũyũ. Na gwĩkĩra mask ici, ta niĩ ndĩrageria gwĩkĩra ngaigua ũrugarĩ nĩ mũingĩ mũno, na nĩ ndĩragĩkĩra no mũhaka ngĩkĩre ngĩthiĩ mũingĩ-inĩ. No rĩrĩ, no mũhaka tuonie ũhoro ũyũ ti mwega. Ĩndĩ ũhoro wa ũhoro ti mwega rĩ, kuona andũ nĩ mahingĩirwo mawĩra mao na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, nĩ gũtuĩka responsible. Kwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wona aikarĩte ũũru wona agĩikara careless life, ũkamwĩra ĩhĩ ũguo tiguo gũthiaga. Tondũ ũrĩa tũroo tũrerwo maraimia haha Nairobi na ithandũkũ rĩtheri rĩtirĩ na maiti, marathiĩ nginya homa. Na biũ ndereba ũcio nĩ aramenyaga ena mũrimũ ũyũ wa corona, arahũta gũkũ aratwara homa, ahenanĩtie. Reke itwĩre andũ ũhoro ũcio ti mwega. Andũ arĩa marehinyĩra na kũu ithaka-inĩ, it is not good. Let us cooperate nĩgetha tũhote kũhũrana na mũrimũ ũyũ ũthiru. Andũ aya magĩtĩkĩra kũmwĩra it is wrong. Ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo tũrĩ andũ arĩa maratũtũma tũtindĩrĩre ũhoro. It is wrong to say this. It is wrong. Andũ aya magĩtĩkĩra kwehereria mũndũ ũyũ maturubarĩ, makĩmwehereria maturubarĩ, magĩcoka makĩmũgarũrũkia harĩa Jesũ arĩ, manyitanĩire mĩcũrĩ na kona 4 cia gĩtanda. Na wĩra ũcio warĩ mũritũ mũno, mũndũ mũgima kũmũharũrũkia kuma nyũmba igũrũ mũnyitĩte mĩkanda nĩ ũhoro mũritũ mũno. And this is what happened. Mũndũ ũyũ no ũcio warĩ mũritũ mũno,
makirũgama na mũndũ ũcio na matiamũribanirie makĩmũrekania. They took care of that man na nginya gĩkinyĩra Jesũ. Rekei tũkorwo kũrĩ andũ a gũtĩkĩra care andũ arĩa tũrĩ nao. Angĩkorwo biũ nĩ ũrabaria bamĩrĩ yanyu, angĩkorwo nĩ ũrabaria ciana ciaku, angĩkorwo nĩ ũrabaria your brother and your sister, wimenyerere wewe ũikare mũciĩ ikara mũciĩ. It is very wrong mũndũ ũmwe thĩinĩ wa mũciĩ gũgĩtuĩkania gũtũma bamĩrĩ yothe ĩthiĩ ĩkaigwo thikũ 14 na tũtuĩka andũ acio nĩ mekũhona. Let us be responsible people. Ũrona wĩ mũritũ mũno toguo kwarĩ na andũ acio marĩ na very strong thing. Ũhoro ũcio warĩ mũritũ mũno wa kũharũrũkia mũndũ ũyũ. Nĩ mũritũ. It is very hard to reach our destiny. No tũkorwo tũgĩciria atĩrĩrĩ, no mũhaka tũnyitanĩre twĩ hamwe. Marũgamire na mũndũ ũcio gũtekũmakania maũndũ ũrĩa maramahana. Nĩ tũrona mũndũ wĩtagwo Mordekai na mũtumia wĩtagwo Esta. Mordekai na Esta, Esta arĩ cousin ya Mordekai. Nĩ tũkuona Esta Mordekai agĩmenyerera Esta mũno na agĩtuĩka destiny connector wa Esta na Esta agĩtuĩka wa mũthamaki. Nĩ tũrona andũ aingĩ mũno, Joseph and the cupbearer. Yusufu nĩ athiĩ njera na athiĩ njera agĩcemania na mũndũ wĩtagwo the cupbearer na akĩmwĩra wacoka ũkandirikana. Na rĩrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩtaũra iroto nĩ mũthamaki akorire Yusufu na hĩndĩ ĩyo Yusufu mbica ya Yusufu ĩkĩanjia kuoneka. Ndĩna kwaria ũhoro wa andũ aya ndeta destiny connectors. Andũ aya makoragwo makĩmenya andũ arĩa angĩ nĩ a na makamanyitĩrĩra. Mũndũ ũyũ nĩ gũkoragwo na andũ metagwo the destiny killers. Andũ aya nĩ ta acio marigicĩirie rũhĩgitĩro gũkũ mũndũ ũcio atwaragwo. They were destiny killers. Nĩ andũ acio marĩ aingĩ mũno na maikarĩte nginya mũrango-inĩ. Na acio marĩ mbanja kũrĩ mũndũ ũyũ warĩ mũrwaru. Nĩ ndiũĩ nĩ andũ aigana maikarĩte mũhĩrĩgĩtĩ-inĩ, ndiũĩ nĩ andũ aigana maikarĩte mĩrango-inĩ ya irathimo ciaku. Na nĩ gakwĩra Ngai akwehererie those destiny killers, akwehererie andũ acio akũraga kĩoneki gĩaku. For sure andũ acio nĩ mangĩakuire ngoro. Ona marĩa mũndũ ũcio makora andũ arĩa mekuo nĩ mangĩakuire ngoro na maiga matigahota gũkinyĩra Jesũ. Destiny killers. Andũ aya destiny killers nĩ arĩa mahingagĩrĩria irathimo ciaku. Nĩ arĩa matũmaga irathimo cia mũndũ cithire. Mũndũ arakũndirĩithia ũguo akũndirĩithia nginya gwathũka. Agakũndirĩithia nginya maũndũ makaharagana. They frustrate your destiny. These destiny killers monaga hĩndĩ ciothe the negative side of you. Monaga ndũngĩtoria ndũngĩhotana. Atĩ hĩndĩ ciothe wathiĩ kũria mũndũ kaĩndia no nyanjĩrie kabiacara gaka ĩyo ndũngĩhota ĩhana ABCDFGH agakũraga ngoro. These destiny killers weaken your faith. Nĩ tũrona mũndũ wĩtagwo Herode. Rĩrĩa Jesũ aciaragwo, Herode athire kwĩ mũthamaki. Oge njata mathire kwĩ Herode mũthamaki. Akĩmera nĩ Jesũ nĩ aciarĩtwo gũkũ. No Herode mũbango wake warĩ ũrage Jesũ. He was a destiny killer. Makĩmera thiĩ mwacoka mũka mũkĩnjĩragwo nĩgetha ona niĩ thiĩ ngoce kana kau. Na ti gũkagoca. Andũ acio njata marega kũgera hau. Jesũ twĩragwo kuma hĩndĩ ũkĩdikirĩo atĩ twana tuothe twatũhĩtũragwo. This was a destiny. Nĩguo kwaria ũhoro wa timu gwajagĩrĩria cia mũndũ wĩtagwo the destiny connector. Mũndũ wothe ũramũteithia no mũhaka ũgĩkweta inya ti ya mbere tai. No mũhaka wĩtĩkĩre kũhe mũndũ kahinda ũthikĩrĩrie mũndũ ũmwĩre ta ihinda rĩrĩ ũtũteithagie.
ti ya kerĩ nĩ toro. Nĩkĩ itwĩtĩkĩre kwaranĩria ũmwe na ũrĩa ũngĩ na kwĩrana kũrĩa kwĩna mathĩna? We talk to each other. Unokorwo tũtiracemania kũndũ tũngĩcemania twaranĩrie. No kwĩna mĩtambo mĩingĩ mũno ya gũcemania na kwaranĩria. Ona no ũhũrĩre mũndũ gathimũ, mũndũ atũrĩte nyũmba mweri mũgima, ũmũhũrĩre gathimũ ũkamũũria ikarĩte atĩa. It is good to talk to each other. Nĩ wega kwaranĩria na ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ti ya gatatũ nĩ take the problem cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. As a destiny connector wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, oya mathĩna make ũmatue nĩ maku. Take the problems cia mũndũ ũcio. Ti ya kana be a tree. Tuĩka mũtĩ, tuĩka kĩĩruru kĩega he mũndũ ũrĩa wĩna thĩna. Ti mũndũ ũngĩ wĩna thĩna ũkamũikanĩria moko. Rĩu ithuĩ nĩ tugĩte andũ marehe irio thĩinĩ wa kanitha nĩgetha tũhote kũhe andũ arĩa mena thĩna wa COVID-19. Na ũhoro ũcio wĩkuo nĩ ndĩrathiĩ na mbere. Na nĩ kũrĩ o mũndũ ũngĩrega gwĩka ũguo. Rekei tũheane kĩĩruru harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Arĩa aitũ mena mathĩna tondũ mekuo ona kanitha ũyũ. Ti ya gatatũ nĩ training. Rekei tũtrainane mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Train each other. Ti ya gatandatũ nĩ try. O mũndũ nĩ agerie harĩa angĩhota. Try. Ugerie kũruta mawĩra macio tũrerwo. Ugerie gwĩka tũndũ tũrĩa tũnini ũngĩhota gwĩka ona twĩ mũciĩ. Try. To be a destiny connector, you must try. Stiri ya mũgwanja nĩ touch. Hutia mũndũ ũcio ũngĩ. Hutia ngoro ya mũndũ. Hutia mũtũrĩre wa mũndũ ihinda rĩrĩ. Touch the life of a person. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ treasure. Ũndũ ũrĩa kugĩte ti ya kana na treasure. Ũndũ ũrĩa kugĩte treasure andũ arĩa angĩ. Ũtua andũ arĩa angĩ nĩ a bata. Ũtiga gũthiĩ na kũu rĩrerwo treasure your people. Tiga gũthiĩ na kũu, tiga maũndũ marĩa ũtaramenya nĩ necessary na nĩ mekũrwo makũrehere thĩna ihinda-inĩ ta rĩrĩ kana marehere bamĩrĩ yanyu thĩna. Nĩ wega kũmamenyerera. Treasure each other na tũmenyanĩrĩre o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngĩrĩkia nĩ kũrĩkia na rũgano rwa mũthamaki ũmwe. Na mũthamaki ũyũ arĩ na ngui ciake ciarĩ njũru mũno. Very cruel dogs. Na mũthamaki ũyũ ena magui ma gĩthemba kĩu moru mũno. Mũndũ ũrĩa wothe ũngĩahĩtĩria atwaragwo kwĩ ngui-inĩ icio na agaikio ngui-inĩ, agaikio kũu kwĩ ngui. Na mũndũ ũrĩa ngui icio ciarĩ nyingĩ mũno na njũru mũno. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩokire no kũrĩa ciarĩga. So mũndũ ũrĩa wothe aikagio kwĩ ngui icio no kũrĩa arĩa. Na minista ake othe na anene ake othe nĩamaikagia ngui-inĩ icio na makarĩo. No nĩ kwagĩire na mũndũ ũmwe warĩ mũnene wake. Magĩkĩhĩtania na njĩra makĩhĩtanirie nayo na mũmwandĩki. Na mahĩtania mũndũ ũyũ nĩ erire mũthamaki before ndanjũkĩtie kwĩ ngui ngarĩo rĩ, he thikũ 10 tu ũkanjikia thutha wa thikũ 10. Mũndũ warĩ mũũgĩ mũno. Akĩmenya gũthiĩ kwĩ ngui icio ikĩheana mũndũ ũrĩa ũciheaga irio gĩcihe irio, ngakorwo nani ndĩ hau ngacihe irio nĩgetha tũmenyane na ngui ici. Nĩguo mũndũ ũcio magĩthiĩ makĩmenyana nacio, maheaga ngui irio makĩmenyana. Na thutha wa thikũ 10 gũthiĩ atirwo nĩ mũthamaki. Akĩrwo rĩu ihinda rĩaku Mr. X nĩ rĩkinyu rĩaku rĩa gũthiĩ gũikia ũkarĩo nĩ ngui ũthire. Nĩ tondũ ũrĩa wanjĩka. Na mũndũ ũcio aikio kwĩ ngui atwĩkĩra mũthamaki nĩ wega tondũ nĩwe ũkugĩte ũguo nĩ wega thiĩ ũnjike. Mũndũ ũrĩa aikio ndarĩirwo nĩ ngui iria tondũ mamenyanĩte nacio. No mũthamaki akĩmaka mũno akĩrigwo nĩkĩ mũndũ ũyũ arega kũrĩo nĩ ngui ici. Na ndamenyete thikũ icio 10 mũndũ wahoire athiĩ gũikarania na ngui ici nĩgetha mamenyane nacio. Mũndũ ũcio athiĩ kwĩ mũthamaki amũũria atĩrĩrĩ, ũũgĩ waku ũrakinyĩte hau he gũikia mũndũ kwĩ ngui arĩo nĩ ngui. No
ihinda rĩrĩ ti rĩa mũndũ gũikia ũrĩa ũngĩ kwĩ magui, nĩ ihinda rĩa kũmenyanĩrĩra, nĩ ihinda rĩa gũthayanĩrĩra o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũnũguo mũndũ anakwĩtĩkia, ũnũguo mũndũ anagwĩka atĩa, rĩrĩ tiyo ihinda rĩa kwĩrĩhĩria. It's the high time tuikare tũrĩ andũ mendete Ngai, na tuikare tũrĩ na andũ, tũrĩ na andũ, tũrĩ ta andũ megũikarania hamwe mendanĩte. Ngai agĩtũteithie nĩgetha tũkorwo twĩ destiny connectors, not destiny killers. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Tondũ tũkĩrĩ mĩciĩ nĩ tũkũheana Bible ĩno nĩgetha mũndũ aheane mũhothi wake na gĩcunjĩ gĩa 10. Ingĩra tu M-Pesa, ingĩra M-Pesa, ingĩra Paybill number 5107865, ucoke account number, ũtwĩre kana nĩ mũhothi ũraruta, wandĩka kana nĩ tithe yaku, wandĩka kana nĩ gĩcunjĩ gĩa gũteithĩrĩria arĩa mena mathĩna, wandĩka COVID-19 nĩ tũkũmenya nĩ ũhoro nĩ cia kũhe andũ arĩa marĩ na mathĩna ihinda rĩrĩ COVID-19. Ũtũme kĩrĩa ũgũtũma kũrĩ Paybill number 5107865, 510-510-7-8-6-5. Ĩyo nĩyo Paybill number itũ. Please ũrute mũhothi waku na gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩtũgũcokia ngatho mũno kũrĩ andũ acio marerutĩra mũno na magatũma indo ciao thĩinĩ wa Paybill number ĩno. Nĩtũrona Ngai akĩmũrathima na akĩmwĩka wega. Ona arĩa matanjĩrĩirie, please make sure nĩ watũma mũhothi waku gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ watũma ona tithe yaku thĩinĩ wa Paybill number 5107865, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩkumio na rĩgocwo. Nĩtũgocei Mwathani na tũmũkumie kũrĩ wega kana kũrĩ ũũru, in season and out of season. Na tondũ Ngai nĩatũhete tekinoronjĩ ĩno, nĩ wega kũmĩhũthĩra. Paybill number na watũma egũka ACK St. Paul's Lironi, ũtũme mbeca icio thĩinĩ wa Paybill number, nĩgetha mbeca icio cithiaga cingĩrĩte akaunti-inĩ ya kanitha straight away, na nĩtũgũcokia ngatho. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa mĩhothi ĩno. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ acio aitũ acio maratũma mĩhothi yao kũgerera Paybill. Nĩtũkwenda Mwathani kũmarathima ona acio maratũma icunjĩ cia 10, ona Mwathani maruta marĩa mangĩ ma kanitha. Ĩtĩkĩra kũmarathima Mwathani, ĩtĩkĩra kũrathima mawĩra mao, ĩtĩkĩra kũrathima mĩciĩ yao Ngai, na wĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra makĩria ihinda rĩrĩ ritũ mũno rĩa COVID-19. Wĩtĩkĩre Ngai kũmahe wega waku, ndakĩmarathimithia moko-inĩ maku acio matũma na arĩa megũtũma thutha ũyũ. Ngai wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmahe wega waku, ndakĩmarathimithia moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũrathime mawĩra mao, mererie mĩrimũ na ndwari, na wĩtĩkĩre kũmahitha kumanagia na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa coronavirus. Mwathani Ngai ũhithie andũ aku nĩ tondũ wa hinya waku, ngĩtĩkĩre kũmarathima na ũrathime mĩhothi ĩno nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũgũthiĩ na mbere na gĩathĩ kĩa Mwathani. Yeah.
mwenda kuthina mithira mĩero mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai mũthiaga na njĩra cia kĩatũrũ gwatarĩ hĩndĩ ĩno kuhĩrĩria mwĩhokete Ngai na mũgĩũkĩthaga mendie na ũtheru ya kũmũhoreria na mũmbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mũnyihĩtie mũturĩtie na ũhoreri. Rekei tũkũre tũrĩ hamwe Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo mũmbi wa indo ciothe mũciria wa andũ othe nĩtũkumbũra na tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũhĩtagĩria Ngai wa mwene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa twĩka maũndũ maitũ nĩtwĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgũkorwo twĩguĩre ũũru nĩtũkwĩrana mana tũkuge ũũru mũno nĩ maithe ma maitũ twamarikana tũkuga kĩeha mũrigo wa mũndũ ũkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ igũrũ nĩ tha mũno tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte na wĩtĩkĩre gũtũma tũgwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩkũrĩtio na rĩkumio nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe wa ithe witũ igũrũ na wogarania nĩ ũndũ wa ciake nyingĩ atĩ andũ othe marĩraga mehia mao na mamana mekĩra kũrĩa mekĩte na meguirwo mehia mao Ngai ũcio aromũiguĩra aromũkirĩra aromweheria mehia manyu mothe aromũmeria mũthenya wothe maũndũ mothe mega na aromũkinya muoyo na ũtagathira nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Twĩ hamwe tũtingĩeta ũkirĩra maitho-inĩ yakwa mwathani ũigũ nĩ tha tũkĩoka maũndũ maitũ magĩrĩire no makũria tũkorwo cia kũnyigita ngĩgera kona itũ tũtĩkirwo nĩ gwatwo nyamũrũ wa metha yaku no wene mwathani witũ mũtugo kuna nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio wĩtĩkĩra we mwathani ũigũ nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũgũ mwende Jesũ Kristo na tũnyue thakame yake ũhoro kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩtio nĩ mehia thĩinĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno ona ningĩ tũ maitũ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ otaguo ũcio Kristo tukũ ũcio kunyanĩirwo ye mũgate arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩgaimũranga akĩũnengera ũtũũro akĩmera Ngai mũrĩe ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũririkanage
twikire na baby number ino 587865 ayamura twikire mugie ya ke ya mushakaka toria na mikete ni wa watu twikire kurudaido itoro abali kumena dena please ugoma kremo kandaini lesuka yurengia kiki kati kwa homine na soke kuheana yisho to kandera kuna muru kaide shiode o ka yana ikumiremo kumale gani yana ikumiremo yo kuona ya huko akwa mukira isho igera ko ikora ni tumai isho igera no mote kuikara ikari gajaro tumurama nyamu ikawe kake to mwathani gaire bituma ni nyawo nto sokeria galo to akahinda gaka ikahinda karitu muno mwathani ko roho coronavirus atokora koiga moko-ini maku Ngai nigetha ikaranie na ithu tuhe wega waku tondu Ngai nĩ ũtũrathima na ihinda rĩrĩ Ngai tũnyitirĩre twĩke wega no tuonekanĩre mwathani na wĩtigĩre Ngai ũteithĩrĩrie andũ aku makĩria ihinda rĩrĩa rĩa hinyĩrĩrĩku mũno Ngai ũmahe wega waku no maikarie tondu Ngai nĩwe wĩkaga maũndũ manene Ngai rathima andũ aku ũmahe wega waku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo